na bwana gatonye itana iganirwo ne ndathite gutungata Saturday kuria Living the Faith Church. Okay. Twamucemani munene muno atumia gatuanyaga. Gatuanyaga, okay. Gatuanyaga. Thika. Okay. Na magitumana ngeithi nyingi muno tokoire mashabiki maingi muno makameme. Okay. That's nice. Regio ndo gatuanyaga ngeithi ni nginyu Pastor Julius. Yes. Kwaro tewe mwega. De mwega bwana St Paul. Mwenda nilitwalo ndiega muno. St Paul gatonye wabogwa men. Goleo gaya kivande ini. Vidu kwa kinyata ti mundu ayahena mafati aketa wa mafati. Ayahena matagi aketa wa matagi. Watu mafati maheyane ngari. Otherwise ngeithi nyingi muno. Yeah. Na tugacokia ngatho ni undu wa gukorwo gwi Kameme FM. Ndatumwo ngeithi ni Chris Paul, Isaac, Simoni. Yes. Aikutite turale makeheana ino iretwo ya thirikari ya Elimu Fund. Oh yeah. Elimu Fund. Yeah, ino scholarship ya ciana ithome. Makerili ciana. Oh yeah. Toina pastor ko tuwithie tukihoera ciana. Shelter of love. Okay. Maundu maikome mega. Asante sana. Regio ni werutiri wanyu. Wago rogereria na kutirira micie muno makeria ona maundu ine tamacio riu ma kinyitirira ciana nigetha ihote gukiona githomo maundu macio mothe ma bururi Ngai aro murathimira. Amen. Na thengio nawe mumeba we uratukiria SMS we ona uratwira niitikiuria gwenda geithia pastors kuna rere maratwira oguo ange makoiga twe mitambo-ini acio the tukamacokeria ngatho cia mwanya reke twambiririe na ciuria na tukwambiriria na kiuria giki pastors ta jirai ndageire mwana na my boyfriend no tutihikanetie no mibango yothe iho nigetha tukorwo tukiambiriria tukihikira twambie gwikarania December ona mwana nduite ithe koguo maundu mothe mesawa no ndiracemanirie na muratawe aranjira Paul ndiramuria ciake aranjira ni arirwo ni my boyfriend ati mwana aciarirwo mukuo na mwana esawa ena mieri ina agihenania na undu toyo niki ndamwira aroigire it's an issue to mwaka maundu maitu mamenyeke ni andu Aya mwana wake we muoyo ciarĩire akamwita kĩimba. Acemania mwata akimwira kana ndakahurũkire. Kahurũkire. No riu ndakiuĩ murata ni gucoka acemania na muire. No umuciarire mwana. Yes. Haya riu nie ucio ni mundu ingĩtigĩra na ngũcirihe tondu tugaga twetagwo red flags. Vendera ndune. Thĩinĩ wa relationship ciothe kũrĩ vendera ndune na nĩ kũrĩ ya green. Ya green nĩ gũkũrathi na mbere. Ndune nĩ akuga twambe tũrũgamĩre hau. Nie no nyambe kũrũgamĩra hau. Okay. Tondu kwa mundu nĩ ekũgaga mwana ne muoyo. Ndiwe gitumi giake tondu hihi ena mundu ungi na kuu kana hihi ndabataire gukuhikia kana hihi ndaretira we na family yo yake ni ucio andangikihikia bwana gatonye ona ekono tigarite tondu riri mwana urongithia agathia kaiga ne akuire koguo andu othe moine andu othe agatake mwana ne akuire mamuona makaiga ni wao angikoni mugavanga kuikania December makaiga ucio niwe u kana kanjie kumere maheni ndamuhenagia na ndikuona niki giathoni agiuga ati andu matikamenye ati to mwaka andu mamenye maundu maitu mwana atakire kindu giathoni ati kindu kiu ni giteo kuma kwi Ngai mwana tikironda ni giteo kia Ngai gukuhe mwana ko njugi atiriri mundu uyu hau ni ahena vendera ndune angiko view ni guigite na ni aretikirire ucio ni mundu wakwanjia kumenya atiriri ona hiyo na no urage mwana ndarenda mwana ndarenda mwana. Okay. Haya tuthie kiuria kiu kingi pastors ne nyonete mundu thutha wa guikara muno ke mundu kiega we gitungu ria nyendaga no kadeno no kadeno ne ya Jehovah Witness na ndi mu Catholic anoiga no nginya tuthome guku kwao na ni ndarituhirwo ni undu wa tumaundu tuingi itarenda kugweta kiuria kaundu tagaka ri mufati wikati riu nituge atiriri yes ni wonete nganda njega ndungu uria wendaga no he challenge imwe ciukaga thini wa maisha wakiko hatagiko na agreement especially number 1 religion differences tofauti ya kuria mundu arathoma okaigwa mundu ni arugama na stance yake akaiga nie no mwaka uthamire guku for example na we ugakorwo ukaiga na ni
kirugamo giakwa ni giki riu thina hagakorwo especially agiko mutiguana tha ici ri ciana cia ciarwo mugacitwarako riu hau niho wonaga riu mwakinya ni mwendanite no tondu thabari itwaranagwo ni andu eri maiguanite ri orocio karehe thina undu ngitwonaga kirehe thina ni for example ni wonaga ona andu mahikanitie kuma different races na tribes kungia kuiguano from the beginning ati niguo tugeka ora undu ucio gathie ugakorwo wi na thina muingi muno ko ngikwira atiriri agiko nduraigua wina hinya wa kuingira kuria thiini wa gucenjia dini yaku then you fatire ukorwo kimenyero ucio tondu at the end of the day witikio waku niguo ugagutwara matuini kiko ni gia guku thi ukarikiriria either matuini kana kwa ngoma depending on hare ucagurite koguo ni wega kurora miena yeri wiyurie kana wi ready number 1 ucenjia ucoke guku na no uraiga kwina hinya undu wa keriri cianari ciokari tondu no igokari igathiaga ku ni mungia kuiguana maundu macio ri mumenye icio nicio gakoo ciharo cianyu in the future ko ngimwira if you're not feeling comfortable take a pause back wabe uhorere wiyurie ciuria icio no kana arito gutuika mu Jehovah Witness dikioneke kana kimuiguithie mundu agithome no niguo igoro wa ciana ni ndo wa ciana muthuri wakwa rutaga wira wa marori tari we Rwanda athire o Sunday acoka ringi agaikara mucie thiko igire ningi wigwe ni athie Kisumu kana wigwe ni athie Mombatha thina ni ati nie ni ndiraigwa riu handu haha ni harandituhira ati mweri no akorwo mucie thiko na itakinyite mugwanja icio ingi ciothe enja thavari nima ni wira no riu ri wiki atia tondu riu ni uraigua wira uyu ni ukirituhire wigwe Rwanda korwo agithiete kundu ta America na ndu mathia Britain mundu akoya miaka 3 rimwe mundu aroaga riri niki kiratuma sacrifice maundu mothe ni makinya andu hagatuika na ga sacrifice hi muthurio ararora akona atireke sacrifice riu ndina hinya ni undu wa ciana citu cikona school fees hi twote kugura kia handu tungiaka kana akome mugunda magiake na muturire wao mundu aroaga riri vision yanyu ni iriku mono yenu ni gani niki gitumite mugie sacrifice ino sacrifice ino ni tondu muthuri wago githie trivo icio ri auto kwaga wira ungi na no okaiga atiriri muthuri wakwa ni githayo atindaga ikeire nyumba koguo kuikona andu ma sacrifice mundu akaiga miaka 2 miaka 3 miaka 4 ndathie murimo ndi muthukumire no ni ngeka atia ni ngacoka ona ni kuri ona guku kuigwa mundu atumitwo wira kuraihu na gwake mucie na no eguthie tondu mundu ni akiuga hakiri na sacrifice uyu waku ni mwega ni wiki 3 atari kuo wiki imwe mucie koguo ka wiki kau kamwe mucie ri gatuika wiki ka bata muno na ndugatuike ka wiki etega kunugunika na maundu maingi gatuika wiki kega kinyona ciana cikene cika enjoy them mucie ona akia kaiguaga ni akinya gwake ni ikagathi atari na stress koguo igiuga atiri kikauri we kahuthire uria kagirire niguo agithio kamenya atiriri atangithina ni ndingikara uria njikaire eni higwe wake oni hi ngona ka atari gutwira tataratwira ni gwiciria Rwanda ri na mundu gwikaire atia kou no konio onaga huritwo mbica he kirori hau uguo alafu kuria thutha ri no menya mbica rimwe nyitana na ku thutha akona no kohe na andu marugamite ku na tioru ngaiga acoka kaigwa ni athio Uganda na njiguaga nga kou na kuo masabago matugeirio maguana gato no njuge atiriri no menya muthuri kana mutumia no agane anywhere anywhere wana mukwa mwe nyumba imwe tondu tuiguaga ukaigua mundu ni nyumba imwe na no araima bedroom ino agathie kwa house girl koguo muthuri no agane hari ari no ngauga atiriri ogwero ni wega muno abe appreciate ati muthuri na wira tondu hena atumia ngi maroria kono anyite mundu wina kirori ta kiuwe okage o weekend rita mweri rita rimwe tu mucie koguo ni abe atuirie maru ngai ni thengio at the same time ri wita mutumia mundu njagira kuhe muthuri maono no twanjirie kaundu gaka niguo in 5 years ri
ũngĩkorwo ũhote no ume wĩra wa rori ũkorwo nĩ waingĩra kaũndũ kangĩ kana no agũre ngari yake na ndigakorwo wĩ rori tondũ thikũ ici nĩ gũkoragwo kwĩ maũndũ maingĩ nĩ andũ rĩmwe andũ nĩ maimaga na rori icio kaigua mũndũ nĩ agũrire ciake rĩu waikaraga ofici nĩ andũ angĩ mathiĩ na rori icio mũtumia ũyũ nĩ akorwo na maono ta macio angĩ challenge mũthuri amwe ndakũhoera atĩ mũthenya ũmwe ũgakorwo wĩ level ĩrĩa no ũgĩtika nĩ kũnuguna ona mũthuri ũcio athire kũu Rwanda rĩu ũramũhe opportunity ya kũhingũka maitho kwanjĩra kuona maũndũ mangĩ koguo ukiriririo ro uguo gutire ndu ta sacrifice ona bona Gatonyo no ndimwire atiri ni atige stress cio Uganda na Rwanda ona kuu uri ona estate yo yanyu kureire tu ingiega iko no tukiarire ma chague kogo ya mundu kwihokana ni kuo muthingi wa kihiko ti utindete ona ni ugamenya ona thuria mathiaga mona matithia kondu magaturirio maru koguo itiogo aguturirio maru ti horo wake weri akakiko giaku undu gikugia na muthingi murumu na makiri uguo nayo we mutumia ri itikia Ngai akuhe wira wa kuruta tondu mundu busy ndona mahinda magikara no no gitinda uguo nyumba we ni ugatumira mbia ni kuona thiku cingihire ni koguo itikia Ngai ona akuhe wira wa gwika. Okay, tugathie na mbere na SMS pastor thikiriria ina mudaririe kaundu gaka wega tone kagiite ithuĩ gũkũ gwitũ nĩ twathenire biũ gũtire mũndũ wĩ wĩra na nĩ tũthomete niĩ ndarĩ kawĩra ya mũthia Sarit Center na ndabutirwo ona mweri wa mbere ũtarĩkĩte na ndabutirwo hatarĩ gĩtũmi actually ndarutire wĩra 3 weeks ona mandĩhire mweri mũgima ngaona mandĩhire ndĩmeherere kumenwo oro ũguo bũrĩ rĩu nĩ nduĩrĩtie kĩrĩra na ngoria na nĩ njĩrĩtwo kaũndũ karĩa ndĩrecia no gagĩkorwo nĩko kĩhumo gĩa thĩna witũ tondũ nĩ ndĩronaga ti kawaida niĩ nĩ ndĩrerirwo nĩ my uncle baba atĩ arĩ mbeca nyingĩ mũno atwaraga ng'ombe gũthĩnjwo ndagũrĩti na acigũraga kwa Maathai no atĩ arĩ mwĩtĩi mũno na atĩ ona ena mbeca nyingĩ ũguo arĩ mũkonogamu ngaigua atĩ he ĩrĩ baba okire na njohi ithandũkũ rĩiyũru mũciĩ agĩkora guka aikarĩte thĩ hau agĩkũnũrithia njohi ciothe akĩoya ĩmwe akĩambĩrĩria kũnyua atĩ ĩyo ĩngĩ akĩinamia thĩ ĩgĩitĩka yothe ĩgĩtherera nginya gatagatĩ ka magũrũ ka guka aikarĩte hau eroreire no ndaragia na njohi yothe yaitĩka guka nĩguo oririe baba maita matatũ nĩ njohi ũgũita harĩa ndĩ ngaigua baba nĩ acokirie akĩmwĩra nĩwe ũkũgũrĩte na guka okerire akĩaria mĩario ĩtamenyekire wega nĩ ĩrĩkũ na agĩcoka agĩthiĩ nyũmba agĩkua ona matiaragia na baba na njiguaga agakĩtarĩria maũndũ maingĩ gĩkĩ no gũkorwo nĩ kĩũndũ kĩrĩa kĩratũrĩa nĩguo aroria baba acokire gũthĩna na ahurũkire atarĩ kĩndũ niĩ ndĩ mũhonoku ndũire hoeirwo mathĩna no maratumana thutha hihi mũndũ angĩka atĩa kwanakinya handũ ta hau kĩũndũ gĩkĩ no korwo nĩ ndanyita it's true kĩa gũkorwo nĩ kĩrĩkanĩro kiugĩte irathimo nĩ cithia kwa njiaro inya kinya njiaro inya na no citambĩre kũringana na ũrĩa ona icio njiaro kũiga na kĩrumi kĩo kĩa Ngai gĩkaiga onakĩo nĩ gĩtambagĩrĩra njiarwa na ũguo ĩkire ithe gwĩciria warĩ ũndũ watũmire ithe agaturwo nĩ ngoro nĩ kuona matiakĩaranagĩria he maũndũ mamwe mbona Gatonye mũndũ athiĩ nyũmba ya Ngai nĩ rugu kwenda kĩrĩho atĩ mũgũthi mũkĩhoe msamaha akĩhororie ngoro mũgathi nyũmba ya Ngai kũrĩa hi magĩthomaga mathi methe offering mathi kĩgongona-inĩ kĩgongona kĩa hinya mbona Gatonye nĩ kĩaragĩrĩria mũndũ maũndũ marĩa manatuĩka kĩrumi mathi kĩgongona-inĩ na mathaithane mbere ya Ngai na mathaithanĩrĩrwo nĩ ndungata ya Ngai nĩguo ciugo icio cininwo hinya maũndũ mau mothe mekĩte maninwo hinya igũrũ rĩa tha cia Ngai tondũ kĩo kĩa Ngai kiugĩte no mwaka tũtĩ aciari niĩ ndikuga mũciari angĩ akĩnyuire kana whatever njohi nĩ irrelevant no gĩko kĩrĩa ekire nĩkĩo kĩũru kĩa matharaũ nĩ kĩa matharaũ gũtharaũ ithe na matharaũ mau nĩ mũrumaga arĩha koguo ingiuga atĩrĩrĩ thiĩ he ndungata ya Ngai inyuothe mũnyitwo na andũ mekĩte ũguo mbona Gatonye makona mĩrimũ ĩramaima generation imwe kinya ĩngĩ na magoka makaigithĩtwo kwenda kũherio kĩrumi gĩkĩ kĩa mĩrimũ ihoru rĩhagĩrwo mathabahu-inĩ na Ngai agatuĩka wa kũgarũra guka we ngwĩciria onire nĩ kũnyararwo ni mũno na maũndũ ma tondũ ndũngĩgĩũka gwĩka njohi yaku ndũkĩnyuire na kũu wagĩũka gũkĩmĩita haha ndĩ ndũigua nginya hathuri atigĩtangagwo maĩ ona ũngĩona kĩrumi ta ũngĩrora kĩrumi kĩrĩa gĩatigĩirwo Hamley thĩinĩ wa Bible nĩ Noah kĩanyitire ciana tondũ ũguo twerwo kĩrumi nĩ gĩthiaga up to the 4th generation
nona cirathimo igathie up to 1,000 generations. Okay. Koguo ri nemenya atiriri haha hena kindu gitagwo repentance. Na repentance ni mbere ya Ngai tondu ucio eheirie muthuri uyu no ndamenya atiriri akeheria muthuri uyu ri guka wao ri areheria Ngai tondu Ngai ena kiugo aritie kana we muhonoku kana nduri muhonoku te athogu na nyuka na nyukwa. Koguo ri hindira wa turia maru ri muthaithe Ngai number 1 amuohere ni undu wa in fact ohere ni undu wa undu ucio wekirwo. Acoke koguo guo ri riu mahoya mangiri meguka mamurelease maundu-ini macio na Ngai ni agaruraga maundu. Koguo ni focus mo ku focus uhoro wa kuherera Ngai ona ti mundu. All right, reke tutithie ni tugucoka tuthi na mbere kiuria we na kio namba ni 20014 na ndenda gucokera kambuni ino ni ya Optiven na ni maragwitira the Great Oasis Gardens kuri mwana wa Nanyuki ukawe gwatire broti farire wega na thogora mwega wa 349 na uyu ni muguda we varavara-ini ya Nanyuki guthie Rumuruti ndagika itari nyingi kuma Cedar Mall na guku ni kundu ngionaga mwago wothe na riera riega ria kirima kia Mount Kenya. Guku ni kundu ngigura eka kuma imwe ginyagia eka 5 na ni mekite maundu maingi muno ma gutigira cia ici ni kundu ngigikorwo wiganeire. Aria na kambuni ino to magutware muthenya wa Jumamothi gukiona muguda na gukibuku kia giaku namba ya thimu ya Optiven ni 0790300300. Thaa icio guo nĩ thaa ithatu igatigaria ndagika 13 mathaa ukimenyithio ni NIBS Technical College. Goko NIBS Technical College twitikitie ati githomo noyo shabi iria ihinguragira murutwo golden door to freedom. No githomo gitari na morals no ta meri itari na compass iria yoruraga itoi kuria irorete. Handu ha miaka 21 NIBS Technical College ni twitikite ni tondu wa githomo kigashiru na makiria wirutiri witu hari kugashirithia mitugo. Uri na mweke kujoin NIBS Technical College kuthoma kothi ta hairdressing and beauty, engineering courses, catering and hotel management na kothi ingĩ nyingĩ. Tucerere main campus Ruiru Kibo kana Nairobi campus Anglo House 3rd floor hakuhĩ na railway station ona kana Ongata Rongai kana utuhurire thimu 0722547746 kana 0721107701. NIBS Technical College, developing skills, character and competence. Kenya no marathie na mbere kwiyaka na kugacirithia miturire yao na loto. Ndugatigwo na thutha no utuike umwe wa makirima ahotani o muthenya kwina guaranteed shiringi 500,000 thiini wa daily draws na makiria ma shiringi milioni 10 brand new pro box o kiumia na yeo inge kiondorita. Nduthie kwa M-Pesa wikire paybill number 77700 account name wikire kameme amount wikire gatakati ga shiringi 50 ginyagia shiringi 1,000. Jijenge na uboresha maisha yako na loto. Play responsibly. This message has been approved by beba chao ni mia beba itho brand nikiwe ni negeneria matatu nyomba driver gora ndirutithagia gari itu wira gari ereko ko taiguite wihotanire shiringi 300,000 o muthenya na tatu atatu. Nigi wina mweke wa kwihotanira ngari muthemba wa Suzuki Maruti Omnivan thiini wa Tatua Bonanza Show. Thie kwa M-Pesa wikira paybill number 150150 account name wikire namba cia kwithatu cia munyaka kume mwe ginya kenda urumaniririe na kiugo kameme ucoke wikire gatagati ga shiringi 10 na shiringi 1,000 wihotanire shiringi 100,000 o muthenya. Ndumiririe no na hituki ni BCLB. Haya nitwacokereria ringi na Pastor Julius na gucokerera na by Optiven 0790300300. Uyu arambiriria na kuga pole na koiga andikite na githogo ni sorry muno no ni ngumuhe thiri yakwa ya thiini muno nigetha mundeithie. Ithuĩ twĩ sawa na nĩ twĩhotete na muthuri wakwa ni atwendete biũ niĩ ndingĩ complain no he ũndũ ũndangĩte ngeciria kaingĩrĩire maũndũ ma ũrogi. He gathirũ ga thĩinĩ gathiru biũ nĩ ndangari actually no igaga atĩ agekĩraga agĩthiĩ gwetha wĩra atĩ ekĩra no nginya awone. Amĩtaga atĩ my lucky underwear
ndĩrametete thruani ĩyo ya thĩinĩ arathire kũnjethithia kĩara-inĩ thaa 5 cia ũtukũ no mũnyaka tondũ endaga kũmĩcina. Yes. Ke njuge atĩrĩ bwana Gatonye ũndũ nĩ njiguĩte kũndũ ndathite kũhoya deliverance nyũmba yathikĩtwo indo nyingĩ mũno na mũndũ ũcio nĩ anjĩrire atĩrĩrĩ he kagoti aheirwo nĩ maitũ wao kagoti kau gwĩ kũrĩa gatwarĩtwo ga pink na nĩ kĩgoti oversize tondũ nĩ arehire tũgĩcicina nĩ kĩgoti kĩnene nĩ kĩ oversize na ti fashionable akaiga igoti rĩu ekĩra-rĩ ona angĩthiĩ kũ interview no mũhaka aheo wĩra. Okay. Na gĩko rĩu gĩko rĩthondeketwo na rĩu nĩ anogete koguo ingiuga atĩrĩ ũngĩkanaiguo mũndũ ena gakuo kamwe nĩ gathirire na kau nĩko no mũhaka ũgathi nako nĩguo wone mũnyaka ndũgathi na kiugo kĩa Ngai ndũgathi na faith hangĩkorwo ndĩhokete Jehova-rĩ hakĩna ũrĩa wĩhokete ĩto tũkĩo atĩ ithuĩ tũthia na wĩtĩkio nĩguo tũhingũragĩra mĩrango na tũkĩhoka Ngai ũrĩa tũire muoyo ko gathurwe gaka kahana nyeni rĩu nĩko Ngai wake. Kwarahoya Nĩ kuga atĩrĩ he harĩa athiĩte he kĩrĩa gekirwo na he kĩrĩa oĩ ũrĩa wekire ekire akĩmuga gaka wathi nako nĩ karĩhingũra mĩrango hiyo ni uchawi full stop. Ũcio nĩ uchawi niĩ by the way reke ngwe bwana Gatonye ingĩgũra ndathani igĩrĩ ĩto nĩguo aiga mesawa ingĩgũra ndathani igĩrĩ gekĩragwo gũgĩthiĩ gwetha wĩra ingĩgũra ndathani igĩrĩ ndĩgacine anjia gwetha agethe ndĩmũra hena cia gwĩkĩra egũthiĩ acarie kangĩ akagakũrũ agathiĩ agathondekithie acoke koguo-rĩ ũyũ gũtirĩ ngwĩre he maũndũ mamwe-rĩ nĩ ta ũrĩa ũngĩkĩra he ũndũ ũngĩũkĩra kĩroko uge atĩrĩrĩ nĩ nyonaga ndathiĩ handũ njĩkĩte gathuti gaka-rĩ na nĩwona most of the time nĩ kĩndũ gĩtheru ũkaigua atĩ gathuti gaka nĩ nyonaga kahiana wega na nĩ thiaga ngona wĩra no rĩu ĩno nĩ opposite atĩ hĩndĩ ĩrĩa wekĩra kĩndũ gĩkũrũ nĩguo ũrathiĩ ũkona favor nene mũno na nyamũ ĩno ti atĩ kĩrĩ open atĩ nĩ ũrathiĩ kũu gũtha wĩra ũkaruta mũbuto ũkaiga thĩ rĩu ũgathũgama nako hau mbere no igua amĩtaga yake yamenyaka menyako arakiuga atĩ athiaga akaruta no menya agathiĩ agakaiga mũbuto thĩ akarũgama mbere atĩ konwo ona gwena thĩna ahakĩheo no to understand atĩ nĩ thĩna marona nĩ strategy ta arĩa maimĩte Bible na magoka mena mĩgate mĩkũrũ mĩbuthu na ngonia marĩ na acio rĩu makĩheagwo tondũ monekaga mena thĩna no rĩu-rĩ ũũ gaka gekĩrĩtwo thĩinĩ koguo karĩa mũgakaheo ũrĩa kararia. Okay. Nĩ kalta niĩ ndĩte mũtumia ũyũ-rĩ ndĩ mũtumia gĩkorwo ndĩ wa Ngai-rĩ ingĩturia maru ningĩthiĩ ihoya kana gaitĩrĩria maĩ marathime kau tiko na gũitĩrĩrio maĩ tondũ ti karathime gekwenda aringithie ihoya rĩa kwananga altar ciothe iria ingĩkorwo cina kanyamũ kau rĩu hĩndĩ ĩyo nĩguo kũmenya angĩhoya ũguo-rĩ ũguo nĩguo angĩmenya mũthuri ũyũ mwena ũrĩkũ na hota okorwo hihi bwana Gatonye kĩrĩa gĩothe menakĩo gĩũkĩte igũrũ rĩa altar ĩyo nĩ ahoya akĩmenyaga atĩrĩrĩ altar ĩthiaga na indo ciayo iria ciũkĩte Ngai anjie mũthingi mũtheru tondũ gũtirĩ kĩndũ gĩa tũhũ kĩa ngoma. Sure. No niĩ-rĩ ndetĩkania na inyuĩ pastors twĩ primary-rĩ mwarimũ wa mathabu he gakuo ekagĩra kagoti karĩ kairũ na agekĩra hĩndĩ ĩyo nĩ egũtũhũra mbara nyingĩ mũno na niĩ ndionaga karĩ aware anga nĩ gũkũrigĩrwo ndionaga karĩ aware atĩ ekĩraga purpose rĩo no ona tũranagia atĩrĩrĩ ena igoti rĩhana atĩa tukaiga ena kagoti karĩa rĩu inyuĩ othe mũkeharĩria mbara ĩrĩa mũgũtũngio ta kagoti karĩ ka ũru yani kĩngwĩre Gatonye no na thĩinĩ wa kiugo kĩa Ngai ũkoraga he nguo cia macakaya he nguo cia gũkũngũĩra Ngai Aaroni magĩthiĩ gũtungata Ngai he nguo iria merirwo mekĩre koguo nguo nĩ ikoragwo cina significance ona ũngĩthoma thĩinĩ wa buku rĩa Methali-rĩ Proverbs-rĩ no iguaga mutumia fulani Proverbs ĩkoigwa atĩ mutumia nĩ ekĩra nguo fulani nĩ athiĩ gwetha kĩmwana koguo kona he nguo nĩ ciaragia nguo nĩ ciaragia na he kĩrĩa ũngĩkĩra ona tuga atĩrĩ ona ũngĩthiĩ na ũkwagũra nguo-rĩ number 1-rĩ gũra nguo no mĩhoere tondũ no wĩkĩre nguo wanya mũtumba no wĩkĩra nguo kaigua kuma nja ũthiĩ tu
ugakora ni wathie kuruta undu wina nguo iyo wenda uthie kwionania ugacoka rigwo atiri ugicoka muciiri ugakora ni wahuthira 5,000 tondu nduma mubango wa guka ati no tondu nguo ni wikirire wona ni wathera muno ri ukaiga no mwaka athie handu akora kiumana kuria yaka muthungu kahuko tu waja yake ni wega yani kugogo karugo mauga gakuoga thiini ungikira ka muthungu na kuria ka mundu mugo ka mundu mugo na complete waja nguo cia mutumba ni kwenda kuhoerwo especially nguo cia thiini ni kuri nguo cia thiini cia kananirio cia mitumba ciika material kahana ga tauro ni kuri genda tonya thuri akuru ni ndu aheo ukora mundu ekira aturaga toro mundu ekira kau reke turikie no uguo twiga nguo ta cia mitumba ni kwenda ikahoerwo na njuiri no human hair niguo by the way human hair ici ciothe ri tondu andu imwe njiru ekiritwo no na ni weigirira mutwe ni njuga atiriri gutiri watho wa ati ndukagure tondu ni ugukigura ni ugucoka na mutumba ni nguo njega muno ni cia bata na nio makona designer label iria tutangiona Kenya anyway no ningi mwaheoga waguraga kuo kana njuiri icio ri kana ona igatu cia mutumba tondu mundu cio athiaga ku utakio athiete kona cio etutige kinya tukio kinya ngari second hand yeah agreed kinya ngari second hand twaro kanithe hoero kindu giothe no ngari ni nyona ikihoero ngari ni hage no ndungitwaraga nguo mundu anyita ake mwathani ndongoria na kienda nguga hage giothe ni kirathime that's enough sure kienda nguga baba ni kirathime kiko kiana kio ni mundu tagirie baba ni ndagitherithia in Jesus name ni uguo ikira kindu giothe twarathimithia ni kirathimagwo niguo tugutithia tuthie mohoro-ini especially icio njuiri cia human hair cio hindi njiguaga nginya rimwe ikienjwo he undu maigaga na ciko cirutĩirwo ngai ciao ĩni ucoke ũkĩmaigĩrĩra wambe kuona maũndũ mahana maziga iroto njũru na nĩ human hair yene wekĩrire ya ũkina nyĩmbo cia ĩni mũndũ no utherithie tu wagĩrĩtwo nyũngũ yoro akĩenjagwo ti kũthũkia no kuga atĩrĩ dedicate kĩndũ gĩothe kĩdedicate okahoya kanini on ta mwana ũrĩa aciarwo atwaragwo kanitha-inĩ ũmweheranie na maũndũ ma na kũu tene ma marĩtwa it's the same thing all right reke tũtithie pastors nĩ tũgũcoka nao baadaye thutha wa mohoro ma thaa ithatũ ithiĩte gũkinya thengĩ nĩ ũndũ wa gũkorwo na ithuĩ rũcinĩ rũrũ na mũno makĩria thengĩ nĩ ũndũ wa SMS o rĩngĩ namba itũ nĩ 20014 kĩengei nake no arevanga nĩgetha tũnengererie draw of course tukorwo tukĩka draw itũ